na ngeana hi background ni getha ndikirore uhoro uyu ni ati muthenya uyu ni ukoretwo gikungwirwo thini wa Africa gwa kahinda karaihu na ni turuthiite na mbe na uko tukigia na ndereti na muthenya wa muthi ni tukurora thirikari itu uria ireka na itemi riria mundu othe arakorwo akinyitirira hakinya ni gutigirira ati mwana o wothe ni aheo githomo kana ni wa muhirigo riku kana location iria iriku ni githomo kiria gikiagire niguo ndagikwira tunyitane ni mundu witwo Peter Irungu atutaririe uhoro na njira nyandanduku no ndikiambe ndikimenya hana atia. Good morning Peter. Morning tu. Uhoro waku ni mwega muno. Gakena ni gukuona, karibu sana. Asante sana. Yes. Na wambe utwire witagwo atia witamburukie na njira nini niguo tugithi na mbere. We mwega muthikiriria. Hamaritwa ni Peter Irungu Ndungu, officer wa ciana kuma the National Council for Children's Services. Yeah. Niguo. Yeah. Officer wa ciana hi no tutaririe ni ati ukoragwo gika thini wa role yo yaku. Officer wa ciana ni akoragwo na role nene akoragwo akiruta. Ya mbere ni guthondeka mawatho maria mateithagiriria kuhakikisha kwa mwana yes ena ugitiri wa kuigana. Wa keri ni tuthiaga magoti-ini okay kwandika mariboti ma ciana iria kinyitwo igoti-ini ni undu wa itumi ngurani okay iria cirabatara ugitiri na iria cinyitikanite cithiete kinyume gia watho uria uri kuo na no tunyitithanagia aciari hindi ya kwina ndugamano okay muciari ringi agakorwo matiracugurikira mwana uria kwagiriire ni twikaga mediation niguo twahakikisha ciana icio ni ciagia na ureri uria wagiririrwo. Okay okay na ngona ciana ni andu makoragwo magitiritwo muno ni thirikari turatwonagia na ndereti haya ciana no kindu kimwe kiria gikorwo kihokana kihoto kimwe kia mwana ni kindu gigwitwo githomo kiria gikirirwo muno ihinda-ini riri ria Day of the African igakorwo on Sunday igakorwo mweri 16 yes no ngwenda twarie tiriri relevance kana why now na kuga the time is now hakinya ni githomo gia ciana. Nyambe njoke thutha hanini yes njuge muthenya wa the Day of the African Child kungwagirwo o mwaka yes tariki 16 mweri wa gatandatu kuririkana ciana makiri iria ciakwiriire bururi wa Afrika ya muhuro thutha wa thirikari ya riho ya uthugutania wa rangi ya apartheid regime. Ciana icio ciandamanaga cigietha kuheo githomo yes o ta ciana iria ciarĩ cia kũu cia andũ erũ. Rĩu kumania na hau thutha wa gũbomwo kwa gikundi kia African Union gukioneka ni wega muthenya ũyũ ũkoragwo ũgicerekerwo niguo kuona thirikari ni atia twikĩire ciana yes na ni atia twagirwo gukinyukia ikinya ringi niguo twahakikisha ciana ici cina ugitiri uria wagiriire. Yes. O toria twauga theme ya mwaka uyu ni githomo kuri mwana wothe na ihinda ni riri. O toria tui githomo yes nikio foundation ya kira kindu yes na wita muciari ndigucia hari wonjoria kana investment ungikira mwana waku igutura kana igutura imunyitiriire ta githomo na nikio riu thimu iratwira twahakikishe ati gutire mwana uriku kana uriku yes mwana wina wathe mwana wa muiritu mwana wa kahi gicigo o kiriku gia Kenya na Afrika yote handu ya ruma agutigwo thutha twahakikishe mwana wina wathe hena gikundi kingi gia ciana yes turenda kumenyithia andu ciana cietagwo intersex. Okay icio ni ciana ici ni ciana kwa njira ngucia ni undu wa athikiriria aingi yes ni ciana iria cikoragwo ringi na citiramenyeka kigagia gitina define ndaramenyeka ni muiritu kana ni mwanake oh yeah. Ciana icio nacio tutirenda citigwo thutha
gwakinya nĩ ũhoro wĩkĩ wa gĩthomo na tabarĩra iria ingĩ ciothe. Koguo maya rĩu mamwe nĩ marĩa makinya marĩa tũkinyũkĩtie hakinya nĩ kũrehe inclusion kana kũrehe mũndũ wothe. Kũrehe mũndũ wothe. Yes, mwana ake tuge mwana wothe. Mwana. Yes. Okay. Na nĩndakena ũrĩa wagweta atĩ mwana wa kairĩtu, mwana wa mwanake, tondũ matukũ meho manakorwo ho nĩ twanona situation ciana cia airĩtu he icigo itiganĩte mahũranaga na ũhoro wa gũthomithia mwana wa kairĩtu. Hihi ũkĩmũrĩka rĩ, ta bũrũri tũkoretwo tũkinyũkĩtie makinya ma gũtigĩrĩra atĩ mwana o wothe nĩ aragĩa na gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, nyambe njuge atĩ nĩ tũkinyũkĩtie makinya manene kũhakikisha atĩ mwana o wothe nĩ aragĩa na gĩthomo kĩagĩrĩire na arĩkia tokorwo ta kĩrathi kĩa mũthingi gĩa kanana hĩndĩ tũrathiĩte mũfumo 844 rĩu tũcenjetie tũthiĩte CBC nĩ athiĩ gĩkĩro kĩu kĩrĩkũ kĩu kĩngĩ. Wa mbere kwĩna mawatho marĩa mathondeketwo nĩguo kũmenya kũhakikisha ciana ici nĩ ciona gĩthomo. Wa mbere kwĩna watho wa the Basic Education Act ĩrĩa ĩkoragwo ĩkiuga mwana agĩrĩirwo gũkorwo agĩthoma. Kwĩna watho wa ciana, the Children's Act of 2022 ona no ĩrehete maũndũ ama rights cia mwana nĩguo twakisha nĩ athoma. Iyo Basic Act nĩrĩa mũciari angĩaga gũtwara mwana cukuru. Okay. Nĩguo koguo nĩ ona watho nĩ ũrahinyĩrĩria atĩ mũciari o wothe akorwo agĩtigĩrĩra atĩ mwana akinya mĩaka ya gũthiĩ cukuru nĩ agũkorwo agĩthiĩ thukuru. Nĩ athiĩ thukuru. Na to watho tu. Thirikari nĩ ĩkoragwo na tabarĩra nyingĩ mũno cia kũhakikisha atĩ ciana ici ona ciathiĩ thukuru rĩ cirateithĩrĩrio atĩa. Wa mbere nĩ gũkoragwo na gĩthomo, kũheana mbeca kana gũtenga budget ya kũhakikisha atĩ ciana ciathiĩ mathukuru nĩ irathoma. Kwĩna bursary schemes nyingĩ. Ya mbere nĩ kũrĩ cia icigo cia mbunge, the CDF. Nĩyo NGCDF. Nĩ kũrĩ nginya ona bursary schemes cianagwo nĩ thirikari cia matũra. Nĩ kũrĩ na bursary pia iheanagwo nĩ Ministry ya Labour and Social Protection. Ĩkoragwo ĩkĩrongoria mũno ciana cia ngoriai, the orphans. Orphans, arĩa marathomera cukuru cia public secondary schools. Public secondary schools. Tũngĩũka ningĩ thirikari cia matũra onacio no cikinyĩte ikinya inene mũno kũhakikisha atĩ ciana nĩ ciagĩa na gĩthomo. Wa mbere nĩ gwaka na kwandĩka arimũ a cukuru cia chekechea, nursery schools, natharĩ. Kũrĩ ona thirikari cia matũra cikinyĩkĩte ikinya rĩngĩ cia kũhakikisha kwamba ciana ici cirathiĩ cukuru ici cia natharĩ nĩ iraheo irio, the school feeding program. Tabarĩra nĩ nyingĩ. Aya, anyiti itemi akinya nĩ mwana gũthoma kana mwana gũkorwo na agitiritwo nĩ aingĩ, tondũ nĩ kũrĩ mũciari niwe wa mbere, hena mwarimũ na hena thirikari, na nĩ njũĩ kwĩna anyiti atemi aingĩ. Tondũ nĩ njũĩ nĩ ũndiraga nao na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, tondũ hingagana ta wĩ harĩa gatagatĩ, rĩmwe nĩ ũkũdeal na mũciari, nĩ ũkũdeal na thirikari, tondũ nĩ watũtarĩria mawatho na njĩra njega mũno, nĩ ũgũkora nĩ ũradeal na arimũ. Nĩ mathĩna marĩkũ hihi maracũngĩrĩria kana maragomera andũ aya matiganĩte mara affect nginya mwana gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri wake na gĩthomo gĩake rĩmwe nĩ kũraritũha? Wa mbere no njuge kwĩ maũndũ matiganĩte marĩa marehaga changamoto kũrĩ mũciari na magakora rĩngĩ ona nĩ marakinyĩra mwarimũ, mwana. Wa mbere kwĩna ũhoro wĩgiĩ gũcenjia gwa teknolojia
aha ukona internet thimu ici turahuthira computer riu ringi nie teta muciari ringi nguga mwana wakwa ni ndiramuhe ugitiri uria wagiriire yes no anyita thimu akuingira nenda-ini ingia gwikora eigiritie maundu matareka atia matagiriire mataramuteithia makanjia ringi ona kwanjia kugia na ndugu cia kuraihu na andu ona matoyaine thutha-ini mutheri agekora mwana ucio ni akatia ni ora wakeri kuri no horo wigi maundu ta megi ugaruruku wa riera climate change yes ukona rimwe ni kurara riua icigo nyingi cigakorwo ni cia affectwo ni riua riu gukagia na ng'aragu andu makaga gia kuria mahiu mao mategemea mahiu magakua muciari ucio agakorwo ringi kuhe gia kuria mwana ucio ni thina undu ungi ni kuri na mira unduire muru ta wa kugimaria ciana citu cia iritu FGM na ciana ici cia subject to maundu mau ni ciremagwo nginya ni gwikata ni kwenderea na githomo na kuhikithio tene ciana guikio hiko-ini ukona muno uhoro ucio affectaga ciana cia iritu riu mundu ucio kana mwana ucio aikio kihiko-ini ni hinya muno kwenderea na githomo riu thutha-ini mutheri ukona kuria gukoragwo gukirorwo maundu mau ma unduire kana makimarumirira muno ri ukona kwina disparity gutigana na uigananu wa mwana wa kahi na wa kairitu undu ungi no gukoragwo na maundu ma mokia poverty kwina icigo cina thina muno ringi ugakora ringi muciari ni mararemwo ni gwikata ni kurehe gia kuria muciari ucio arehe aga kindu kingirio hwaini agakorwo ni aratuma mwana ucio wake akarute wira riu mwana ucio aingira uhoro ucio wa kuruta wira ndagukorwo akihota kwenderea na githomo giake ni kienyenya na noho mwana ucio toko ringi anjia kuingirithia uhoro wigie kuruta wira hau noho arekorwo toko ni mwana wa muiritu no ukorwo kwina imaramari ciguteka advantage yake cimuhame kimwiri tokorwo ringi ni mwana ekore ringi ona ni aingiriirie maundu matagiriire to huthiri wa ndawa cia kurebia koguo mwana ucio thutha-ini mutheri ogagata nekorira uguo okay Mirari wa Kameme TV twethi na bena kwareria na mundu gwitwo Peter Irungu twari horo wa guthaitira mwana wa Africa tukirongoreria muthi ukite wa 16th of June uria kugwagirwo Africa handu ya Roma ni undu wa gutigira ati mwana wa Africa ni agitirwo uria kwagiriire ni aheo ihoto ciake na kihoto kimwe gigiake ni githomo kiria thaici nikio theme ya mwaka uyu ni education for all na eti ihinda ni the time is now na ni gutwira mitaratara iria iho irekirwo gutigirira ati ni turageria muno ona mathina mau atuhe gutigirira ati ni manyihanyiha nigetha mwana wothe akorwo agithomo ria kwagirira tugithi na mbere no gukunengeria shekeri kunengeria shiringi 1,100 kunengeria shiringi 300 na bonus ya shiringi 10,000 hala thini wa mpesa ya kupe bill no 137171 account ni mwikire ndemwa K na wikire shiringi ciaku 99 na ni kunengeria shiringi 1,100 shiringi 300 na bonus of 10,000 Kenyan shillings nigetha ukorwo wi muhotani wa shekeri icio 137171 account ni gwikira ndemwa K na gwikira shiringi ciaku 99 na no gukunengeria 1,100 300 na bonus yaku ya shiringi 10,000 otugithiaga na mbere na tafarira ni tugukorwo na muhotani witu wa kana kahinda gatakiri kuraya tuthi na mbere na kurunga ciegie
mwana wa Africa na mwana nĩ mũndũ takinyetie mĩaka 18 mwana nĩ mũndũ wothe wa kahĩ wa kairĩtu nacio twauga intersex yes. atakinyetie mĩaka 18 ithuĩ aya ngĩru tũrĩ ciana cia Ngai inyuĩ angĩ mũrĩ andũ agima mũndũ arikenĩrwo nyarĩrĩ okay na nĩ wega gũgĩtheria ũguo na mathina mothe watugwetera ri hihi rĩrĩa mararĩrĩrio tondũ of course nĩ ndamenya nĩ tũikarĩte tũgĩethaga kĩhonia na mangĩ mamo nĩ kũmatatua kũringana na kũrĩa marĩ nĩ tũrehete anyiti itemi othe kana nĩ tũrasolve mathĩna maya kũringana na icigo ũrĩa kũhana ta rĩu hihi mwana wa Kajiado ũrahikithio kana kũrĩa kũngĩ mathina make nĩ tofauti hihi na mwana wa Nairobi ura-affectwo nĩ technology nĩ tũra include andũ arĩa othe magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrehe ihonia thĩinĩ wa metha rĩrĩa twarĩrĩria ũhoro wa mwana wa Africa na kũmũgitĩra na kũmũhe gĩthomo nyambe njuge mawatho marĩa mathondeketwo matũmĩkaga Kenya handũ ya rũma alright na kando na watho nĩ kũrĩ na other structures ci in place kuhakikisha ciana ciothe nĩ ciagitĩrwo Kenya handũ hothe ya rũma wa mbere nĩ kũrĩ maobici ma ciana na mena maofficers kuo kũngĩkorwo kwĩna ũndũ wothe ũra affect ciana maofficers acio nĩ macugurikagĩra at the county level and sub-county level Kenya ng'ima Kenya yothe kuwe kana wĩ Taita kana wĩ kũ kana wĩ Mandera nĩ kũrĩ wabici cia ciana nĩ kũrĩ wabici cia ciana na cihingũragwo hĩndĩ ciothe na ũndũ ũngĩ mwega nĩ tũkoragwo na namba ĩngĩ ĩkoragwo thimũ ĩtarĩ ya marĩhi 116 hotline 116 mwana ikorwo arĩ na ũgwati o wothe no ahũre namba ĩyo aheo counseling alafu nĩ agũcoka arifaywo kũrĩa kuona ũteithio 116 mwana o wothe kana mũndũ mũgima wĩna mwana kana mũndũ wothe mũndũ mũgima waona mwana wĩna ũgwati-inĩ namba ĩyo ĩkoragwo arĩ 24/7 na nĩ free of charge alafu nĩ tũkoragwo na committees ciĩtagwo children advisory committees ona ici cikoragwo at sub county and county levels na ici nĩ cirehaga washikadau othe arĩa maranyita tabarĩra cia ciana magarĩrĩria maũndũ marĩa mara affect ciana cia gĩcigo kĩao nĩguo maũndũ mau macoka mandĩka makamarehe kũrĩ council kana thirikari at a higher level nĩguo tokorwo maũndũ mau mangĩteithĩka nĩ kwandĩkwo kwa watho rĩ mageka atĩa magatwarwo kũrĩa magĩrĩire ũgathondekwo sheria nĩguo tũhakikishe kwa ciana icio othe nĩ ngitĩre nĩ twaria ũhoro wa tũhena ciana cia anake cia airĩtu nacio maretwo intersex ũrĩa hihi mwana kiuga gĩake gĩtimũ define na hena ciana ingĩ ciĩna mawathe iria they are abled differently ona nĩ gũkoretwo tondũ tonakona arimũ mabundithĩtie cukuru icio nĩ kwĩna mĩkakati ya gũtigĩrĩra atĩ arimũ nĩ marongererwo na kwĩna irathi kana mararorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gũtungatĩra ũrĩa kwagĩrĩire wa mbere ciana iria cina mawathe nĩ gũkoragwo na tabarĩra ya kuhakikisha atĩ ona mathiĩ kũrĩa thukuru nĩ marahota kũgĩa na gĩthomo kĩraringana na mabataro mao tokorwo nĩ mwana rĩngĩ ũtakuona nĩ arahota kũheo braille tokorwo nĩ ũtaraigua nĩ akũheo aids cia kũmũhotithia kũigua alafu ũhoro wĩgiĩ gwakĩrwo mĩako ĩraringana na na wathe wake alafu gũkoragwo makĩmenyeka atĩ nĩ maraheo priority nĩguo meke atĩa
magie na githomo na aria mara ona arimu aria marama he githomo mena a special training ya kuhota gwikata kumaelewa kana kuma understand. Okay. Hei tukirora tondu kaingi turoraga ni mukoragwo na data tondu yo niwe tongoragia andu tuthiete atia hakinya ni ciana iria aiko itirathiaga thukuru ni ira enroll na hiyo na mufumo wa gucenjia wa wa CBC ri ni tuonete hi ciana ithingithite ni undu wa undu mwe kana ungi data ironania kuhana atia gwa kahinda gaka ohoro wigie guthie ciana kwiyandikithia guthie thukuru. Tutingiuga Kenya turi handu horu. Data yonanagia ciana nyingi kana o hakuhi ciothe ni irathie thukuru macigo-ini o mothe ma bururi no ni undu wa itumi itiganite. Ringi umwe ni agwikora ruta hinda ringi koretwo kwina mbura nene kwina mbura nene ringi ciana imwe ni igukorwo cikitete no uthia ni onani at least kena na banene ni irahota guthie thukuru. Na performance ni diete ni roneka ni sawa performance ohoro wigie uria ciana icio cira perform thukuru gwiciria riu nuramenya ni turacenjirie ona grading system. Riu tutirarora ohoro wigie academic turarora maundu maingi skills talents koguo ringi thutha-ini gugithie uguo ciana ici ciothe kuma ona icigo tofauti ri no cigukorwo igikate gukimenyeka taranda iria cinacio. Tugikungwira muthenya uyu on Sunday tondu remenya gwakungwirwo ni kuria Mwatate Taita Taveta mwaigire tuthie Taita why Taita Taita gitumi gia guthio Taita ni gukorwo twarora ta icigo ici ingi cia bururi ri ni tuonire kwina ka gap keho na nikio ta muthenya celebration ici ikuo ri twacianjiriirie muthenya wa mweri wothe ni ukoragwo na activities cikoragwo cigikika na muthenya wa 9th Sunday kiumia twari lounge ya muthenya uyu kuria county ya Kitui na niguo tucagure nyamu ino twoire venue igiri twoire county igiri iria ina high enrollment ya ciana. Iyo ni Kitui. Ni Kitui. Kitui ni meandikithitio guthoma biu. Kitui makoragwo the literacy level iguru. That's good. Na tugicoka tukioya riu county ingi iria turona iri thi niguo tuhote gukorwo tugika tukilearn Kitui niki gikorwo gicangire ki mathome na njira nene mena njira nene tutware nyamu githomo kiu twathoma tugitware Taita ririkana kwamba muthenya uyu tukoragwo tukiteka advantage ya gu create awareness kuri muingi wothe nikio riu turonire Taita Taveta tondu mari thiri ona kwo tuthi tumenye challenges niki kiratuma makorwo mari thi wandikithia na hihi maheo umenyo makiria na maheo umenyo na mahote ningi ona ku interact ona nginya ona ciana riu twakonta ciana cia kuu ringi ni magatwarirwo ciana imwe ciana guku cia ringi cia Kitui mahote ku interact na ku exchange ideas. Kuo ni county igire imwe ni randu wega na ingi nayo ni kidogo ni undu wa maundu matiganite enrollment yao ya githomo ikoneka ithi hani. Na kuo muthenya ucio mbini ni gu create awareness. Anyitite mia yothe meho kuri mwana kuri muciari kuri mwarimu ri na thirikari na ni njui ni kuri anyitiete mia ingiri ndumeriri ni ku uria turahunjia ihinda riri ona hindi iyo na tukwaigwo nuko tugithi na mbere na kumihunjia. Wa mbere ni kwira mundu wothe Kenya handu ya ruma ati githomo nikio kindu kiria muhimu sana thiini wa mwana
na twakisha atä gå tirä mwana o wothe watigwo nanja na to gå thiä thukuru tårauga å horo igä gå thiä thukuru nä athiä thukuru none atote gå thoma agä na gä thomo quality na ahote gå korwo arä kia kä rathi gä a grade 1 up to grade 6 ahote gå thiä junior secondary ahote ningä kuma junior secondary athi senior acoke ahote gå transit athi university kana university kana ni college kana ni tertiary na thikå ici nä ciongererekete muno makiria wow okay na ngona kaingä twari horo wa gä thomo rä tuonaga ta rä u rä a wagweta secondary yaku tuonaga tacio ta mbarä nene no gä thomo kä rarora across kuma natharä all the way nginya ugie mathomo matutaga haya rani na ni kwina mitaratara ikiritwo kana ni natharä kana ni primary ire twagite yo ya CBC na nginya all the way nginya I mean university. Okay na hihi kuri tondu ni turona of course tugo twiga kwina challenges itiganite kundu gutiganite tweta publics members of the public neta tungihota guteithiriria ithuothe gutigirira ati ni twatindika ndereti ino nethi na mbere uri yagirire gucia undu wa mbere tweta the public twina jukumu nene tondu wa mbere ni ithu aciari tukorwo tukimenya our primary responsibility ya mwana yamba guka kuri muciari yes koguo no mwaka uhe mwana mahitaji make ucangire haria ukuhota alafu o kuma tura-ini ungiona mwana wa your neighbor family member araremererwo no wagiriire gukorwo ukioya ikinya ti gutiganĩria mwana ũcio tondũ mwana ũcio wa mũtiganĩria wa your neighbor wa mwale wa mamu wanyu yes mwana ũcio agacoka gũka harĩ we thutha-inĩ mũtheri hĩndĩ ũtakahota kũmũteithia na no rĩngĩ nĩ agoka arĩ mũrigo kũrĩ we koguo tokorwo harĩ ũndũ ũngĩhota gũkorwo ũgĩcangĩra ũgakice mwana ũcio nĩ akate ni ateitheka gwitene atanaingĩria na maundu make matari mega yes tumathare tene tumateithĩrĩrie tene ndamenya nĩ kũrĩ na icigo iria ikoragwo ciĩhĩirwo nĩ maũndũ matiganĩte tũgũtugire nĩ kũrĩ early marriages nĩ kũrĩ kũgimarithio mũno makĩria kwa airĩtu ũrĩa ũtagĩrĩire nĩ kũrĩ hihi na mĩtaratara ya gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩtwo rescue centers ya gũtiga atĩ ciana ici vulnerable he kundu cingiurira nigetha cigie na uteithio uria wagiriire tondu he ciana cio ciendaga as much as ne unduire ri itirenda kugerera maundu maya he kundu cingiurira ni kuri na maundu ta mau policy cio na kundu mangiurira wa mbere tuge hari icigo iria cikoragwo cina maugwati mau ringi ma mira citara iria cikoragwo citarĩ na ũthii wa na mbere nĩ gũkoragwo na rescue centers kana nyũmba cia rĩũrĩro iria ciana icio cingĩkata cingĩthiĩ cio ũgitĩri na no kũrĩ children's home tuciĩtaga charitable children's home ĩno nĩ mĩciĩ yanjĩtio nĩ andũ kĩũmbe ya kũhe ũgitĩri ciana iria cina maũgwati cikare kũu gwa kahinda maundu mau maramathĩnia ma addresswo cokio mĩciĩ niguo o toguo kugĩte hau mbere kamũira ona twambĩte tuge ũhoro wĩgiĩ those rescue centers nĩ kũrĩ namba 116 ĩrĩa mwana agĩkorwo arĩ na ũgwati wa tokorwo nĩ mũirĩtu kũgimarithio kana kũhikithio kia hinya agĩrĩire kũhũra nĩguo aheo ũteithio ũrĩa wagĩrĩire na no kũrĩ na ofici cia ciana na ũhoro wĩgiĩ ciana ngwĩciria koragwo ĩrĩ jukumu ya
karibu kila mundu to tariu mwana wina ogwati ona angithie borithi no agucugurikirwo angithie wabici-ini ya DC, DO, Chifu, muthuri wa itura, angithie ona kuri nginya ona pastor ni aguteithio kana ona mwana agikorwo nginya nari ni aramenya kuri na uhoro urenderea ringi ni arenda guikio ihiko-ini icio cia ciana kana kugimarithio no aheherere nginya mwarimu wake na mwarimu wake aketa ahote kuwa ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Okay. All right. Tukirikiriria ri nigetha tugikungwira muthenya uyu ni ndumuririku ungienda kuhe mwiroreri igie na ciana ugitiri wa ciana na githomo ewita children's officer. Uria ingenda kuga nyambe nyanjirire hari mwana. Yes. Nyambe njuge mwana o toria twauga ni ari na haki ciake. Yes. Ihoto ciake. Kihoto kia githomo, kihoto kia ugitiri, birth certificate, icio ciothe. No turirikanie mwana uyu ati o hau hari kihoto ena jukumu iria agirwo gukorwo agikata agika. Ni agirwo gukorwo agiathikira aciari. Ni agirwo gukorwo akimenya ati ni araruta wira uria kwagiriire. Ni arerutaniria cukuru niguo ndaikorwo ati no thukuru yo arathie. Na agirwo gukorwo akipreserve utamaduni wa community yake uria wagiriire, the positive positive culture. Na pia ni agirwo gukorwo akinyita ikinya hari tabarira cia ugitiri wa maria mamurigiceirie. Na hari muciari ndimwire ati ena jukumu nene eta muciari tondu mwana wa mbere niwe mundu uria wa mbere gukorwo na responsibility ya kuhakikisha mwana uyu rights ciake, githomo, irio, wa guikara no nginya ona ugitiri ni areka atia ni aramuhe. Na wakiri hari muciari ni ati githomo nikio kindu kiria angihe mwana wake ature we mwene akunguyagira niguo tondu no ringi no uge ringi wina mahiu. Mahiu mathire ni kwara. No ko wina mugunda mugunda ucio ukorwo ringi ningi tugekora no mwana ungi muhe githomo na githomo kiega ni akota kwigurira migunda netongie. Wow. Alright, thank you muno Mr. Peter. Tugakorwo na muthenya mwega ucio wa gukungwira muthenya ucio na tuhoke ati ni tukinyukia makinya ona gutigira ati ciana citu ni cia thoma na cia giturira kwagirirwo. Thank you. Asante sana. Asante. Mwirori wa Kameme TV reke tukinyia hau no wakigwa tukikungwira muthenya wa mwana wa Africa, the day of the African child. Turirikane o mundu wothe ena itemi ria kunyita ha gutigira ati mwana ni aheo ihoto ciake na rio na pitie kwaragia horo wa watho ni mahitie kwandika mwana